mwirari wa urimi na ugi mukinyanirwo to gukoretwo ndakwira ni ati ni tuma kuria thiini wa greenhouse iyo ya mbere na tuoka guku ri ni ndero tuke tuoka ri ni egututariria guku niko na guku tuoka gwika ati to niwe mutaramu Mr. Ndegwa guku tuoka gwika ati na guku niko riu ni ngumunetie tabarira-ini iyo ingi ati kuria greenhouse Marigu manina wiki 6 ni marutagwo nja makahandwo kundu twitaga greenhouse niguo kana kundu kwina shade net tondu ngirora guku iguru guno ni shade net niguo ni iraingiria utheri ona riua riukaga nuthu tondu twikirite shade net ya 50% niguo mumero uhote kwamba kunyita utanarirwo ni urugari muno tondu naguo uma greenhouse niguo na riu ukiri na mirita no uhote kuria tiri haha riu kira ndenda kuonia mwiroreri witu ni uria mimera ino yukaga kahandwo haha na niguo yahandwo icoke menyererwo kwa ihinda ria wiki ingi 6 niguo mumera ucio uhote guthii kuhandwo ni murimi kuria mugunda-ini wake niguo riu haha twikagira tiri minyore-ini ino nio turatathi tutu twa naironi although tuthiite riu tuninitwo ni thirikari na mureka atia uhoro ukoni maratathi tondu na indirona maratathi ngarigwo atiriri kai guku gutari kuramurikwo ni tumurikwo na tukamenya watho uria uhana na ithi no turathi na mbere na gwiciria uria tungihota kweherera undu uyu na ni tureciria he maratathi biodegradable muno tugucoka tukorwo tukihuthira no riu maya ni maratathi maria twagurite na ni twahetwo rutha rwa kuhuthira kinya mathire tondu twari na stock o toria kambuni iguraga ikeigira stock itu ndirathira na niko turona tuhuthire o tugithia na mbere na gwetha njira ingi tungihuthira riu karatathi gaka ni gekagirwo tiri na nona riu ni tiri wi hathiini tiri ukorwo tukanitio thumu na tiri mutune ugatukanio na thumu tutira tiri wina giko muno kana tiri rutitwo handu haroneka ni harari na mimera irarwarite twethaga tiri haria wi mutheru muno tukatukania na thumu na gikiro kiria tutukanagia nakio ni thumu ako ni 11 ugatukania na thumu hurubaro imwe ugatukania na hurubaro 5 cia tiri ugatukania wega ugagikira uguo wikiritwo ugacoka ugaitiririo mai waitiririo mai tiri ucio ugacoka ugaithecwo haha gatagati uguo urona murutu wa wira agika haha niguo karigu kau kahandwo gakuharukio hau tondu tuona kuma haria kena plagi niguo marigu ru nimo maya riu maya nimo macokaga nimo mahaririirio nigetha moke haha nimo mahaririirio koguo riria ukurarutwo wira toyo urarutwo haria ri riria maroka na beceni ici cia kana tray icio ri niki marakorwo magika ni marigu marakorwo makirora maria manini kana maria manene kana niki marakorwo magika ni marageria kurora makaiga marigu kuringana na uria maiganaine tondu ungihanda ha matukanite manene na makuhi uguo maria makuhi mahingagiririo na kuu tondu ha irigu ni ritengagira fiu ukinina wiki 3 rihumbagira tiri ucio ndungiwona koguo gwakona karigu kanini gathiaga kahithwo na kuu thiini gakabutha gagakua to nikaga miaramire hatire na nafasi theri ko gagikua riu ndu wa kumenyera undu ucio nikirona magithurwo niguo moka ha makahandwo maiganaine itanda giki uguo urona maratathi maguo mekiritwo makahandwo maiganaine ni undu mwega na ni undu mwega guthoma uguo tondu nikio twi guku nigetha tukorwo tugithoma to tuga tabarira ya urimi na ugi mukinyaniru tukaga nigetha tugakorwo tugithoma haya ni ndakiigua na riu irigo riri nirio rigucoka rihandwo haha rigucoka riu rihandwo ha gatagati ugura tiri irima ni rigithecirwo ni rio riri mwiroreri witu nako karigo gaka niko riu uguo urona uguo riu muruti wa wira urona na agika haria araharukia irima-ini riu rithecetwo to tuthiite tukamba tukona mirite kana plagi iyo ihana atia tugatheca irima riganaine uguo ugatheca na ugakihumbira wega uguo niguo ikanyita wega uguo ugacoka riu ugagitiga rigikura ukaritiga gukuri gikura riu twaruta wira witu haha hau hangi tutigagira Ngai ni wokuraithi niguo wira witu ni kuruta uria twahetwo ucio ungi wariera na kini wake ni Ngai niguo na kuma hau ni ugaitiriria mai ugaitiriria mai wega na tiri uyu itana kiriganirwo ni twikiraga ndawa irima riri ria thecwo hari ndawa ikagirwo tukorogete ya kuhakikisha ati gutire gatambi gatigwo tiri-ini ucio ugagikira uguo ugekira wigananiirie ati gutire irima ritanona kana gutira tathi ritanona ndawa ugekira uguo utanahanda ni undu mwega na ni kugitira mumera witu ukiambiriria ati hangikorwo gatambi kaumete tiri-ini gagaku agiko he kindu kingirehe murimu na icio twitaga pathogen cigakuira haha itanahota mumera uyu ni undu mwega reke tugithomaga tukirore mwena uyu ungi ndirona
Ma nĩ mo marĩa magĩkoretwo makĩhandwo. Nĩmo mau marahandwo nĩ mekĩrwo ndawa na karatathi kau na tĩri nĩ mũtukanio ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu aruti a wĩra tũmathomithĩtie mũndũ akiumĩte ona kwao agoka konio kũhanda marigũ na mawĩra mangĩ maingĩ. Rĩu nona nĩ tũmehokeire wĩra ũcio na nĩkĩo maraũruta na njĩra njega. Nĩma. Nĩ ũndũ mwega. Haya, ma nĩ mathaga ma wĩra ona moi? Ma nĩ mathaga ma wĩra tondũ nĩ kũrabatara rĩngĩ kũndũ gathiĩ gũkĩigananagio gũgoka wega. Nĩguo. Marigũ marĩa namo nĩ maingĩ. Marĩa wona kũrĩa thĩinĩ nĩ ngiri ta 60. Nĩ marigũ maingĩ mũno. Nĩguo. Na nĩkĩo ũrona kwĩna maratathi maingĩ mũno kinya mwena ũno na nĩtwĩkĩrĩte maratathi. Na rĩu nĩ ngwenda gũkuonia irigũ rĩrĩa rĩahandwo harĩa nĩ ngugĩte mũthikĩrĩrie mwĩroreri witũ atĩ rĩthiaga wiki 6. Na nĩ rĩteng'agĩra mũno tugaga marigũ ma tissue culture nĩ fibers nĩguo tugaga na gĩthũngũ. Kana nĩ makũraga na ihenya mũno na magakũra na hinya. Wiki 6 ndĩrenda nguonie rĩu karigũ karĩa goka gũkũ karĩa ngũkũnengera angĩkorwo athiĩ kũhanda mũgũnda gwaku irigũ rĩa ngũkũnengera rĩhana ũũ. Wow. Ona mũmera ũcio nĩguo ũkũrĩte wĩna hinya. No igua nĩ wiki 6 kuma kahana ũguo. Nĩma. Ti ũhoro wa ma nĩ gagĩkũra na ihenya. Nĩguo nĩguo. Rĩu karatathi gaka nĩ kuga nĩ gũcenjia gacenjirio karĩa kana no harĩa nĩ karĩa irigũ rĩathiĩ na mbere kũnene harĩa kinya hau. Wahandĩra harĩa no karatathi kau kinya rĩrĩa mũrĩmi agathiĩ atehũre agatinie ahande mũmera wake. Na tabarĩra-inĩ no tũgũthiĩ tũkĩonagia mũrĩmi wakua mũmera mũtheru rĩ wagĩrĩire gwĩka atĩa kũhanda atĩa nĩguo wone maumĩrĩra mega. Tondũ kĩndũ kĩa mbere mũrĩmi ingĩkwĩra na kana ngũtare nĩ atĩ wona mũmera mwega ta gũkũ Aberdare thiĩ ũhande na njĩra njega nĩguo maumĩrĩra moke wega. No ũngĩnyita ũthiĩ thece ũguo na kabanga ũtige hau no maumĩrĩra marĩa ũkuona matingĩgũkenio na hanini. Na mahĩtia matigũkorwo me ma Aberdare nĩ wohandire ũru. No rĩu department ĩno ya agro services thĩinĩ wa Aberdare ĩthondeketwo nĩguo ĩhote gũteithia mũrĩmi ahande wega. Koguo woka Aberdare tũgũtarĩria mũmera ũyũ ũrĩa ũkũnyita kũũkua ngari-inĩ tondũ no ũngĩũkua ngari-inĩ ũhũrwo nĩ rũhuho to wega tondũ rũhuho rwahũra mũmera no rũgũtehũra mathangũ na no rũgũkua maĩ kuma mũmera-inĩ. Na rĩngĩ nĩ ũkuona mũmera ũcio wakuamba gũthiĩ kũhana tondũ na stress. Koguo nĩ tũtaragĩria maũndũ maingĩ ũrĩa ũkũhanda ũrĩa ũkũmenyerera na tabarĩra-inĩ ĩno no tũgũthiĩ tũkĩonagia mũrĩmi witũ nĩguo rĩrĩa ũrĩhota kũgĩra mũmera gũkũ ũgũthiĩ ũhande na ũkenere ũrata witũ nawe. Nĩguo. Ũguo nĩ kuga rĩu mũrĩmi ũrĩa woka ekuoya irigũ rĩake rĩigana ũũ athiĩ akĩrĩhande kana rĩrĩ inene hanini na tũtiendaga manenehe mũno. Irigũ rĩrĩ ũkũrĩhe ihinda rĩigana atĩa kũringana na rĩera hihi rĩa kũndũ nĩgetha ũkorwo ũkĩona matunda ma mũmera ta ũyũ? Marigũ ma tissue culture nĩ mendete ũrugarĩ na kũringanaga na kũrĩa ũrahanda tondũ tũrutĩtie irigũ gũtuĩkaga kana ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ rĩagĩrĩire gũkũra kũndũ gũtarĩ igũrũ mũno kana kũndũ gũtarĩ heho. Ona mũthũngũ nĩ uga the higher you go the cooler it become. Orora mbata na igũrũ no igua heho. Koguo irigũ rĩendaga rĩera moderate kuma altitude ya 1800 meters above 1800 gũcoka kinya zero. Koguo Mombatha o hau iria-inĩ no ũhande na irigũ rĩkũre. No nĩ ũkuona kũrĩa kũhiũ mũno na kwĩna maĩ ma kũigana nĩ rĩrakũra na ihenya gũkĩra kũrĩa kũrĩ heho. Although rĩu ithuĩ Aberdare Technologies nĩ twĩkĩte ũthuthuria na tũkamenya marigũ marĩa ũngĩhanda kũrĩa kũrĩ igũrũ. Koguo mũrĩmi woka haha twambaga kũria arathi kũhanda kũ ũrenda kũhanda marigũ ũgatũra ũrenda kũhanda marigũ twamba ũkũria ũrahanda kũ nĩguo tũgũtarĩrie tondũ nĩ tũhotete department ya agro services na andũ arĩa mareka marketing nĩ mamenyete gũthoma Kenya wega na mapu yayo na marĩera rĩa o kũndũ kũrĩa nĩ tũhotaga gũtarĩria mũndũ kũringana na kũrĩa umĩte. Nĩguo. Haya mothe nĩ watwĩra na nĩ watũthomithia maũndũ maingĩ mũno na nĩ ũndũ mwega mũno tondũ tũrataha ũgĩ kuma kũrĩ we na nĩgetha mũrĩmi ũrĩa ũrenda kũrĩma rĩ ndakarĩme tu nĩ ũndũ wa kũrĩma no arĩme erĩ na gĩtũmi. Ngoria atĩrĩrĩ nĩ watwĩra ũhoro wa tissue culture no ũtarĩrie mũrĩmi mawega kana advantages kana mawega ma kũrĩma irigũ rĩa tissue culture? He maũndũ merĩ he maũndũ maigana ũna tingĩra mũrĩmi wa kana mwĩroreri kana kĩrĩa kĩngĩtũma ndĩmũringĩrĩrie arĩme marigũ. Nĩguo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ marigũ ma tissue culture. Ũngĩhanda marigũ kana ũrĩmi twarie ũhoro wa ũrĩmi wa marigũ
na titherũ nĩ ũrĩmi wa tissue culture tũrahorera ndebe andũ marĩme ũrĩmi wa tissue culture tondũ marigũ ma tissue culture rĩrĩa wahanda matikorwo na mĩrimũ they are disease free nĩguo tuga na gĩthũngũ matikorwo na mĩrimũ na koguo nĩ ũkũhota kũhanda na ũkorwo ndũreka maintenance nene kana kũmarora mũno ĩyo kĩhũra ndawa ta ũrĩa nyanya ihũragwo koguo rĩu nona rĩu nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ wĩra marigũ nĩ wahanda na nĩ magũkũra ũtagũtinda ũkĩhũra ndawa tondũ matirĩ mĩrimũ ona tũtambi bata nĩ ũrĩmenyerere woya kuma kwa Aberdare rĩkorwo rĩ rĩega kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ thoko ya marigũ gũtirĩ hingo yagaga ĩkoragwo hingo ciothe bata nĩ mũrĩmi wahanda marigũ makuona nĩ makuhĩrĩria ũgathiĩ ũkemenyithania kũrĩ thoko iria ciĩkuo tondũ locally kana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ thoko ya marigũ nĩ nene mũno kũrĩ Gĩkomba kũrĩ Gĩthũrai kũrĩ kũrĩa Kĩbĩra ona Rongai kũrĩ thoko wetwara kũu wĩmenyithanie na arĩa magũra marigũ marĩkũgeragĩra marigũ gwaku kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩrora cash crop iria twĩ nacio ona ũhande makadamia harĩa makũheaga maciaro nĩ rĩngĩ nĩ rita rĩmwe mwaka ũrore ta mĩembe nĩ ĩrĩ maciaro ma harĩa ĩciaragĩra ũkona nĩ mĩeri 2-3 ũgakĩona mbeca ciaku hau no marigũ ũngĩmarora wega marigũ no makũhe mbeca mwaka mũgima tondũ gũkũringana na ũrĩa ũkũmabanga sakas ciaku gũcibanga atĩa ĩno ũkabanga gũciara January ĩno ĩngĩ ũkabanga mweri wa 4 gakorwo gĩkũhe irigũ mweri wa 8 na ĩngĩ gakũhe December kuonania marigũ no makũhe mbeca mwaka wothe kinya ũthire kũringana na ũrabanga sakas ciaku kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ marigũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ marateithia kweheria ng'aragu ona ũkĩa tondũ rĩrĩa wahanda marigũ maya nĩ ũkũgĩa na mbeca na still ndũngĩrarĩra marigũ meho tondũ kũrĩ marigũ ma kũruga ũngĩcamũkia na ciana irie koguo tukona harĩ ũrĩmi wa marigũ nĩ ũrateithania na thirikari kũhũrana na ũkĩa na ng'aragu tondũ thirikari ũndũ ũcio nĩ ĩrageria kũhũrana naguo mũno koguo we wĩ mũrĩmi wa marigũ rĩrĩa wanyita ũrĩmi wa marigũ nĩ ũrateithĩrĩria kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ona ũngĩrora rĩ kũrarĩte mũno mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe nĩ ĩrathirĩte no marigũ maratigĩtwo na mathangũ na nĩ marateithĩrĩria mũno ng'ombe livestock andũ maroka mĩramba magatemengera ng'ombe koguo ona rĩrĩa wĩna warĩma marigũ harĩ handũ hangĩkinya ta hau na magateithĩrĩria harĩ foda ya kũhe ng'ombe itigagĩkue nĩ ng'aragu ningĩ ona mĩrimũ ĩrĩa taru ĩrĩa ĩgũmĩire gĩtarũ gitũ gĩa gĩcigo gĩa gatagatĩ kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno na tũiguaga ona marigũ nĩ marĩ ũteithio thĩinĩ wa kũgitĩra mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩrĩa ĩrarehwo nĩ mĩrĩre rĩu marigũ nĩ marĩ baida nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ marĩ mwĩrĩ nĩ ũgĩaga na hinya tondũ no igua irigũ nĩ rĩ cukari warĩo na cukari warĩo nĩ natural warĩa rĩ mwĩrĩ ũkũgĩa na hinya ũkahota kũruta wĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ona ta rĩu health yaku maitho ũngĩmenyera kũrĩa marigũ maitho nĩ makorwo irigũ kana indo iria irĩ thĩinĩ wa irigũ nĩ iteithagĩrĩria maitho ona mwĩrĩ ũngĩ kũruta wĩra wega na still ona rĩrĩa wĩna stress kana depression ũngĩmenya kũrĩa irigũ like mood ciaku nĩ icenjagia naturally tondũ thĩinĩ wa irigũ rĩu harĩ indo iragũteithia ona mahĩndĩ maku rĩrĩa warĩa mahĩndĩ maku no makũgĩa na hinya tondũ irigũ nĩ rĩ na potassium na potassium no ĩrabatarania he mahĩndĩ na indo ingĩ thĩinĩ wa irigũ koguo irigũ ona rĩrĩa rĩrarĩo mũciĩ nĩ rĩrateithĩrĩria bamĩrĩ ciana gũkũra irĩ na hinya ona igũ ũngĩkĩigua ũhinyĩrĩrĩkĩire hakiri mũno kaigua mũnogu mũno karĩa marigũ merĩ ũgakĩigua nĩ wakĩnogoka ona nĩ kĩndũ kĩega na nĩ ndawa Ngai atũigĩire nĩ ũndũ mwega rĩu marigũ ma tissue culture namo rĩ nĩ twendaga mũrĩmi witũ amenye atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩtũma tũmũre hande marigũ ma tissue culture na handũ ha ma kĩndũire tondũ twamagerekania ũguo rĩ he maũndũ tũthiĩte tũkarora tũkona kweri hena ngũrani nene mũno tondũ marigũ ma tissue culture nĩ makũraga na ihenya mũno tondũ ngwĩrire irigũ rĩrĩ ta rĩu ũngĩhanda gũkũ Mũrang'a mĩeri 14 na mĩeri 14 nĩ mwaka na mĩeri 2 nĩ ũkũhota kũgetha irigũ rĩaku na ũgĩe na mbeca no rĩa kĩenyenji rĩthiaga mĩaka 2 kana mĩeri 24 kinya mĩeri 27 ĩndo nayo nĩ ngũrani nene mũno nĩ ngũrani nene mũno na irigũ rĩrĩ rĩgĩkũra rĩ nĩ ũkorwo maita maingĩ nĩ ũkorwo rĩ irigũ nene nĩ irigũ inene tondũ rĩu rĩrĩa tissue culture ĩrekwo rĩ gũtithiaga gũkorwo irigũ ũguo rĩkambia gwĩkwo tissue culture nĩ irigũ rĩkorwo rĩthurĩtwo selection na gĩthũngũ rĩgathurwo irigũ rĩraciara irigũ inene irigũ rĩrahota kũresist rũhuho irigũ rĩrahota
ona kuhurana na mirimu ati ni rigukorwo na kuri na mirimu koguo riu na irigo rikota guciara irigo iritu ngoro nditu muno koguo nikio ndauga arimi mahande marigo ma tissue kasha tondu ona wa mahanda makorwo me uniform mugunda ona gwata kuigwa ati he kirigo kinene makorwo me manene mugunda mothe na ni ukuhota kubanga wira maundu maku wega tondu kumenya wahanda marigo igana rimwe magaciara kilo 50 mothe average ya kilo 50 no ihote gwika mathabu maku no ihote gwika mathabu maku na uge mwaka muna ni ngatwara mwana wa university kuo kuhota kwibanga muno na tissue kasha no kienyeji ritimenyagirwo no ciare kaigana uguo no le ciare igana uguo no ma ni ukuhota kubanga ucuthiriirie kabere niguo ni undu wa fatana ni undu mwega muno uko ni turatuthomithia maundu ta mau na ni ndirona uhoro wa marigo ni topic nene muno tutangihota kumirikia ona muthenya ona umwe ni tondu wa riri marigo maya maitu ri ni wagitwira ni makinya ha gutwari ha kunengerwo murimi ri ni wake munengere irigo ri hana na ndoi uria kuhota guthi kurithondeka kana uria agirwo ni guthi kurihanda kugo nituragubatara oro ringi na nigetha tutaririe atiriri marigo maya ri makoragwo magithondekerwo atia menjagirwo marima ma mwatia magirwo ni gukorwo ogoni mai ri magirwo ni kuheo maigana atia na nikiona tigo uguo kuri na arimi ingi muno mararima na gukunja na angi marimaga kiundutho na uhoro ucio niguo uranjira niguo utarenda kuigua uhoro wa andu kurima kiundutho marimage na njira ina mubango mundu akienda gugubatara hihi ni arenda gukinya kundu guku ta kiri guku kwa Aberdare technologies ri nigetha agie na mataro ri na atiga kugia tu na mataro nigetha akorwo akigira nginya marigo ta maya guku ri uko kimwira to ni nyenda kwira mundu atiri ni wega ugika mari ureka ri ukakirora muhuko wa murimi mwiroreri witu ithu Aberdare Technologies Limited ofisi itu nene Murang'a County itura ritagwo Kabati na ungiuka na Thika highway ukohetuke Thika utigitie kilomita ta 2 ukinye Keno flyover itagwo ya Kabati niho gukiumirira uguo nukuona kibao gitu no kuingira kilomita 1.5 tukore kuu na ona nitukoretwo na nathari ingi to nitumenyete mimera ni irendekana Kenya yothe nituri na nathari Kirinyaga njira ino ya Embu njira ino ya guthie Embu uri handu hetagwo Kianjiru na Mururi twi hau gatagati-ini no tuteithagiria arimi a Kenya ona Githii ithuĩ tutire mihaka uteithio witu tutikirite mihaka twi kuria Nyanza South Nyanza twi kuu tauni-ini na niko itura ritagwo Jogoo niho turateithiria arimi a mwena wa Nyanza na riu no tukinyire utarakinya hau hago mukinyira kana na njira iria mungihota kwaraniria na murimi mwena uria kana mwiroreri mwena uria ri uguo ni kuga bururi witu wa Kenya gutire handu marigo ma Aberdare Technologies matari kana matangikura marigo ma Aberdare Technologies kuringana na uria tukorotwo tumahandite na gucagura varieties na kindu ingenda kwamba kwira murimi ni ati riria uracagura urenda kuhanda marigo he maundu mundu aroraga variety ukuhanda iriku ni ndu wa gitumi kiriku riu ni turorete tukaiga variety kuringana na wendi wa arimi na kindu kiria kingiona mundu ni akiroraga kuria urathi kuhanda climate ni iriku urathi kuhanda so riu ithuĩ marigo maitu ni mahanditwo kuma Western Kenya uthie Mombasa tuli na arimi Kilifi Kwale uke Makueni uke Embu Meru Isiolo ona Garissa kuria andu mena mai no marahandu ona mwena wa kuria Moyale uthiite kinya Marsabit twi na arimi na kinya Nyanza thiini bururi wa Kenya wothe marigo maitu ni mahanditwo ku na arimi ni makenete na tiga kuraihiriria no merehaga oha tondu ni makenete no handu mundu aracoka ni handu mundu arateithika ni handu hena faida na riu na mubango witu ni tuthie tukihinguraga nathari uguo kahora tondu mundu elo mona ndiagekirwo na muthenya umwe tuthie tuingirite gukinya tuone twakinyira murimi wothe wa Kenya ni undu mwega kire mwiroreri angenda gukinyiria na njira iriku ni njitagwo James Ndegwa na ngwirire ndi manager wa Agro Services na ungenda kwaria nani niguo nguhe mataro na ngwirire maundu maingi muno mori ungihota kurima wega no hurire namba 0725 861 444 na njokere ringi ni 0725 861 444 kana ni nya maita matatu hau muico-ini na ungihurira ni nguhota ukunyitithania na nathari iria ingi twi nacio tondu hari namba iria ikihuthagirwo wakorwo ri mwena wa Kirinyaga ni ngukwirira hari ungihota haria angikorwo hakuina Githii ni nguhota gukwirira ningi no
urore rurenda rwitũ kana website ni www.atl.farm na nĩ ũgũthoma maũndũ maingĩ ma marigũ ma ndĩramũthomithia na ona ũmenye maũndũ maingĩ mũno tũreka. Atĩ wauga rurenda nĩ www.atl.farm. Yeah. Oh, ni undu mwega muno. Ni ngatho cia mwanya Mr. Ndegwa ni gwitikira gutuhingurira mirango ya guku gwaku nigetha tuke uhote gututhomithia watuonia nginya uria mundu angihingura murango wa thini wa greenhouse agirwo ni kuhinga na watwira itumi muno makiria watuthomithia maundu megie banana tissue culture maundu maingi maria tutangimenya turi na kuunja tutangiona mutaramu tawe na tondu uhoro uria wothe watuhe no tuona ni twakinya handu tuingihota kunina wothe ri watwira twakinyia haha kuhandira irigo ni kinya handu ungihota kurioya urinengere murimi kana hote kwenderia murimi ri riu tabarire ngire tuko tukiaririria uhoro wa gukorwo kioya irigo riri wakinengerwo ri kuma haria wanengera murimi irigo riu kuma hau uria agirwo ni kurihanda na uria agirwo ni kuriharia ni getha riri ndugakorwo tu no irigo wa munengera agithia agike maundu make kuringana na mwiciririe wake acoke atuike wa guthukia tabarira yuma urimi na uge mukinyaniru iria igukinyagira oro muthenya wa juma cihanda thinacara nginya thaa 1 cia hwaini na inda kurehera tabarira no njitagwo Serah wa Kimani no ngikienda gutunyita thiini wa ngenda citu cia ukinyaniria ri no Facebook no twandikire Gikuyu television urimi na uge mukinyaniru no twandikire Facebook page ini itu twitaga urimi na uge mukinyaniru no na ni ungikenda gukiaraniria nani thiini wa Facebook no kinyandikire njitagwo Serah wa Kimani no kinyandikira nigetha tukihote gukiaraniria na ningi ugikorwo wina woni kana wina muthemba wa urimi ungienda tukorwo tukirongoreria ri no ugikorwo gitwaririria ugitware no ikorwo tugikorwo tukiraniria na nigetha tukihota kuhingia mauna mangi maingi kireke nigetha tukihe njamba citu cia mohoro mweke na nigetha magikorwo magitutamburukiria ndakwendera hwaini mwega na juma njega iria ihuritwo ni kirathimo.